Family imwe mwena wa Ika Ithano Muguga Kikuyu irokeirwo ni Kiriga riria mokerire na gukora ng'ondu ciao 6 itemangitwo na mugeri ngero ino agethara na imwe cia nyama cia ng'ondu icio. Tigari tondu ni gutemangwo igathetherwo mutwe wothe ugaita mahindi thi na ici ingi ni megutinitie o mburi kuguru mburi 2 mathie nakuo. Aria maratabanirie ngero iyo maronekana muoroto wao urari o kunuha tu amu maratigiriire ng'ondu icio ni ciakua. Maracokire maraingira thito iriganitie na kiugo kia mburi na marakua ikonia rimwe ria makara na ni marutire makara magarariria haha makara haria maitikire ni tumonire. Kuringana na mwene ng'ondu icio giko kiu ni kimurigithitie akiuga gutire mundu mari uthu. Mwanake umwe wa mucii uyu ni acakaite hathara iria matungitio akiuga matire na wiki ungi otiga guthika mburi icio. Atwende borithi mahiuhahie uchunguzi nigetha tumenye no ungikorwo wikite giko kiu. Ngero iyo ni icoketie andu a mucii uyu makinya maigana na thutha amu ng'ondu icio nicio marehokaga kumahe gia kuria. Tariu Dithemba ri turendetie mburi 2 o mburi 10,000 turona 20,000 nwana no ira tuhaturire handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Ika Ithano Muguga kaunti-ini ya Kiambu njetagwo ciao cigekunga wa Kariuki.